Kiama kia DCP ni kigethete kihiri kia atongoria a matura kuma mwena ucio wa Laikipia aria mathamĩire kiama-inĩ kiu. Amemba aya manyitĩtwo ũgeni nĩ mwandĩki mũnene thirikari-inĩ ya kaunti ya Laikipia Koinange wa Wahome, marĩ na abithaa mũnene wa kiama kia DCP Hezron Obaga marĩ mwena wa Rumuruti. Nĩ mũthenya mũnene mũno harĩ ithuĩ ta ikaria gũkũ na ona ta arũmĩrĩri a kiama kia DCP nĩ twahota kwamũkĩra andũ makĩria maigana rĩmwe arĩa tũtararĩ nao thĩinĩ wa kiama gitu, na andũ aya maumĩte kona ciothe cia Laikipia harĩ wodi 15 na nĩ twahota kũgĩa na gĩikaro kĩa mũthenya mũgima nao gũkũ, na nĩ twacira na nĩ twaiguana na nĩ twarĩkanĩra rĩu kumanagia na ũmũthĩ nĩ majoini kiama kia DCP. Nimekuja kuhakikisha kupokea hawa wafuasi wenye wamejiunga na chama chetu cha DCP. Tunawakaribisha sana na kuwaashua sisi kama chama tutafanya nominations yenye itakuwa fair, free and fair nominations like we did in Ol Karau. Twauga tunyitane na DCP party umuthi, turakoretwo tutakomenya mwena uria turi na twonete mutongoria witu Koinange wa Wahome, tugite umuthi niwe tuguthie na mbere na gu support, tukuhingura ituri ciothe cia Laikipia, tuone ni twendia candidate witu o tugipromote nginya thayu. Laikipia ni county ya makabila mothe na kwoguo tukunyitana othe tuthirukiaragia undu umwe. Atongoria aya maugite mehothete mwiri na thakame gutigira kiama kia DCP ni kiagia miri ituri-ini ciothe cia bururi mwerekere-ini wa githurano kinene kia mwaka ukite wa 2027. Kahinda-ini rio kau Koinange ni eranĩire matanya make ma kuhuranira giturwa kia gavana wona githurano kinene gia kuhiriria. Kumanagia na haha guthie na mbere ithuothe ni twatonya nyumba imwe na tuguthi barabara imwe tuhakikisha ati 2027 giti kia gavana ni kionekana kiama kia DCP na Koinange wa Wahome. Asante. We are a new party, tumekaa mwaka mmoja so far na mahali tunaelekea tunaashua supporters wetu na all our aspirants. Sisi tutafanya nomination kwa kila kiti kutoka governor mpaka chini ya MCA. Zote tutafanya nomination na hatuna mtu yoyote ati anaweza sema kuna ticket ya DCP. Ngiriboti Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.